thutha wa ũhoro wa kũmakania kwĩyumĩria atĩ harĩa mũtigairĩ mũini wĩ gatũ wĩtagwo John DeMathew aathikirwo mĩaka 3 mĩhetũku, atĩ ti mũgũnda-inĩ wake no kaburi ahetwo, ndeto ĩno ĩkiumbũrwo nĩ irigithathi rĩake mũirĩtu wĩtagwo Jane DeMathew, ũrĩa ugĩte atĩ andũ a bamĩrĩ ya ithe nĩo maramwĩrire ũguo. Toria mwana ararega gũthikwo gũkũ nĩkĩ? Nderuo mwana ndegũthikwo gũkũ atĩ tondũ nginya baba harĩa athikĩtwo ti hake. Haha rĩu mũthuri athikĩtwo haha tũrĩ? Atĩ nĩ kaburi ahetwo. Ha? Haha kaburi ĩno. Ũndũ ũrĩa niĩ itoĩ, ndirĩ ndaigua na niĩ ndirĩ ndamenya ũguo. Ũũ kũrekwĩrwo hihi nĩ tondũ mũgũnda wao ti mũgayanie? Rĩu kĩũria kĩrĩa andũ mareyũria nĩ atĩrĩrĩ, kuona harĩa DeMathew athikĩtwo ti mũgũnda wake-rĩ, hihi rĩrĩa gũkagayo-rĩ, na DeMathew akorwo ndakagairwo hau athikĩtwo-rĩ, ũguo nĩ kuuga nĩ agathikũrio atwarwo harĩa akagairwo, kana hihi gũgathi atĩa? Macio nĩ ma kĩmũciĩ, reke tweterere nĩ tũkona. Jane no ahithũrĩtie atĩ nĩ aragiririo gũthika mũriũ mũgũnda-inĩ ũcio wa bamĩrĩ yao, na arandĩkĩire ithe irũa na kĩeha kĩingĩ, arauga atĩ, "Wĩ mwega baba, tũkĩririkana mwaka wa 3 kuuma ũhurũke, ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno, nĩgũkorwo nĩ ndĩracakaya gĩkuũ kĩa mũriũ wakwa kaguka gaku. Ngũtũra ndirikanaga ũrĩa twarĩ athiriti a hakuhĩ, kuona ona wanjĩtaga irigithathi rĩaku. No rĩu, ona ndingĩthika mũriũ wakwa mũgũnda-inĩ witũ. Ĩtia Ngai gĩtambaya ũhure maithori baba." Ũyĩ.